Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomwo 13 kamuhari ka 26 nginya ka 33. Ariũ a ithe witũ, o inyuĩ ciana cia Ibrahimu, o hamwe na andũ aya angĩ matĩĩte Ngai, nĩ ithuĩ tũtũmĩirwo ndũmĩrĩri ĩno ya ũhonokio. Amu andũ arĩa matũũraga Jerusalemu na athani ao nĩ maregire kũmũmenya, ona makĩaga gũtaũkĩrwo nĩ ciugo cia anabii iria ithomagwo mĩthenya ya Thabatũ o yothe. Ona kũhana ũguo nĩ mahingirie ciugo cia anabii nĩ ũndũ nĩ matuĩrĩire Jesũ. Ona angĩkorwo matiarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũragithia-rĩ, nĩ moririe Pilato amũragithie. Nao marĩkia kũhingia maũndũ make mothe marĩa mandĩkĩtwo, makĩmũcurũria kuma mũtĩ igũrũ, makĩmũiga mbĩrĩra-inĩ. No Ngai akĩmũriũkia kuma kũrĩ akuũ, na mĩthenya mĩingĩ nĩ oimagĩrĩra andũ arĩa mambatanĩtie nake kuma Galili magoka Jerusalemu, arĩa rĩu arĩo aira ake kũrĩ andũ a Isiraeli. Rĩu tũmũreheire ũhoro mwega atĩ kĩrĩa Ngai erĩire maithe maitũ nĩ akĩhingĩtie harĩ ithuĩ ciana ciao, nĩ ũndũ nĩ ariũkĩtie Jesũ. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thaburi-inĩ ya kerĩ atĩrĩ, we wĩ mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 2, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: we wĩ mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩ ndagũciara. We wĩ mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Nĩhandĩte mũthamaki wakwa igũrũ wa kĩrĩma gĩakwa gĩtheru gĩa Zayuni, nake mũthamaki akoiga atĩrĩ, nĩngwanĩrĩra itua rĩa Mwathani. Mwathani anjĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩ ndatuĩka thoguo. Icokia, we wĩ mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Hoya na nĩngũkũhe mabũrũri mothe matuĩke o Ngai waku, thĩ yothe ĩtuĩke yaku kĩũmbe. We nĩ ũkamũinanga na njũgũma ya cuma, ona ũmamende makuange ta nyũngũ. Icokia, we wĩ mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Tondũ ũcio kĩũhĩgei inyuĩ athamaki aya, inyuĩ athani a thĩ, iguai ndũmĩrĩri ĩno. Tungatĩrai Mwathani mũkĩmũtĩĩaga, mũinamĩrĩrei mũkĩinainaga. Icokia, we wĩ mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Awa atagereire harĩ niĩ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 14:1 nginya 6. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro, ĩtĩkiai Ngai, ona niĩ mũnjĩtĩkie. Mũciĩ kwa Awa kwĩna ciikaro nyingĩ. Korwo tiguo kũhana-rĩ, no anga ingĩamwĩra atĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ. Na ndarĩkia gũthiĩ na ndamũthondekera handũ, nĩngacoka njũke ndĩmũiyĩre, ndĩmũtware gwakwa, nĩgetha ona inyuĩ mũikarage o harĩa niĩ ndĩ. Njĩra ya gũthiĩ kũrĩa ngũthiĩ nĩ mũmĩũĩ. Toma akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũrathiĩ, tũngĩkĩhota kũmenya njĩra atĩa? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Awa
atagereire harĩ niĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩtũrabatara kũririkanio kaingĩ ma na twĩtĩkie atĩ njĩra ya gũkinya kwa Ngai Ithe witũ no ĩmwe tu. Mũrũ wa Ngai, Mwathani witũ Yesu Kristo. Niwe ũtwerekagĩria ũhoro-inĩ wa ma, niwe ũtũrutaga gĩkuũ-inĩ agatũtwara muoyo-inĩ. Twamwĩtĩkia na tũmwĩhoke na tũtũũre ũtũũro mwega wa gũkenia Ngai, tũtingĩnyitwo nĩ gũtangĩka kũrĩa kũnyitaga ngoro cia arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ũrĩa Ngai atwĩrĩire na ũrĩa atwĩrĩire nĩ ũhingĩtio nĩ Yesu Kristo mũriũku. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.